Akiarĩria andĩki a mohoro wabici-inĩ yake, minista wa mibango na kigina kaunti-ini ya Laikipia Murungi Ndai akauga thirikari ya kaunti ĩyo nĩ heanĩte kandarathi ya kũrogota magoti kũrĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe igeria-inĩ rĩa gwetha kigina gĩa kũigana kuriha mathirĩ. Some people have delayed in paying their land rates, leading to accumulated arrears amounting to 3.1 billion over the years. The county government has engaged Regional Business Connections Limited to help in collecting these debts which are obstructing our development momentum. Ndai nĩ ahinyĩrĩirie atĩ thiirĩ ũyũ no mũhaka ũrĩhwo wĩ wothe na ũrĩhwo ũrĩ nginya na maciaro ma njoherera. Some of these land rates goes to almost 10 years. For the past 10 years and the past 5 years it has accumulated. So last year when we got to office, it has been accumulated to in about 200 and something million. Arĩa maikaraga mĩgũnda-inĩ ya thirikari nĩo meheirwo makiria, kuona aikari makiria maigana rĩmwe rĩa 40 matikoretwo marĩhĩte magoti mao kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. My appeal to those who have not paid their land rates, business permits and other county taxes is to do so immediately to enable the government to improve the quality of life for the people of Laikipia. Muigai wa Gathũngo, mohoro Gĩtaũ.